Kristo no tũhe hinya mwerũ wa kwĩhanda na gũcoka gũthiĩ na mbere rĩngĩ Mwathani. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, tũkĩmenya ũrĩa Ngai ithe witũ ihinda rĩrĩ rĩhana, ona ũrĩa Ngai ithe witũ kwĩna kwaga kũiganĩra kũingĩ, ũrĩa kwĩna inegene rĩingĩ Mwathani. Nĩ tũĩ matũ maku matirĩ njika, nĩ maiguĩte tũkĩrĩra Mwathani, nĩ maiguĩte tũkĩaga kũiganĩra Mwathani. Ngai witũ gũtirabatarania macira maingĩ, gũtirabatarania ndundu nyingĩ, no nĩ kũrabatarania kiugo gĩaku kĩmwe. Aria kiugo kĩmwe igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani, na nĩgetha maũndũ maingĩ marĩa maroneka mahĩtanĩte wee ũke ũtũthondekere Mwathani. Nĩ tũroigũra nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, ũka ũtũthondekere Mwathani, nĩgetha maũndũ mothe mekake nĩwe mwĩhoko witũ wa gũtũũra. Tũtirĩrĩre Mwathani ũgĩthondeka ikonomi ya bũrũri witũ, ona ũthii wa na mbere wa bũrũri witũ. Ngai tũtiagĩte maũndũ tũngĩrũgamia na tũkwĩre wĩ mwagĩrĩru. Thengio nĩ ũndũ wa marĩa mothe mekĩkĩte, ona marĩa matekĩkĩte twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai na ũndũ wa hinya waku nĩ ũgũka na nĩ ũgũtũma mekĩke. Wee nĩwe mwĩhoko witũ wa gũtũũra. Rĩrĩa tuorĩra harĩwe Ngai witũ ũkaga na ũgatũhe thayũ. Tũrahoya thayũ wa mwanya thĩinĩ wa bũrũri. Ngai tũkahoya ngwatanĩro njega, tũkahoya rũmũ ona arĩa angĩ tũtoĩ Ngai makinyĩrio harĩa marĩ, nĩgetha Ngai ithe witũ mahutie na guoko gwaku na hinya waku mũnene. Twaririkana andũ arĩa makuĩrĩirwo, ona arĩa morĩtwo nĩ endwa ao Mwathani, wĩtĩkĩre kũmaninĩra kĩeha, ona ruo rwa gũtigwo Mũthamaki mũnene hinya wothe ũmatirĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Twaririkana andũ arĩa marathĩnĩka nĩ kwaga mawĩra, ona kwaga nĩ ciao nacio Mwathani. Ona ũrĩ wacocia raithi ya andũ aku Mwathani, twahoya wĩhokeku waku, twahoya ũke nĩgetha ũtũgarũranĩrie maũndũ, ũtũrute kuma harĩa tũrĩ ũtũtware handũ haraya na igũrũ, tũkũgocithagie na tũgũtĩithagie Mwathani. Twahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakũĩ, ona arĩa marigithĩtio ũhoro waku nĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ wee ũromacerera na ũtheri waku, tondũ ũtheri waku ndũigana kũhotwo nduma yothe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, nĩgetha makwendage ona makwĩhokage Mwathani. Rũmbũiya department citũ ciothe na maũndũ marĩa mothe metanĩtio na kanitha waku, nĩgetha twĩkage maũndũ mothe na njĩra ya gũgwĩtigĩra, ona njĩra ya gũkũgocithia na ya gũgũtĩithia Mwathani. Twaririkana athuri othe a kanitha parishes citũ, Ngai witũ maririkane na njĩra ya mwanya, warahũre kĩo ngoro-inĩ ciao, mũtũrĩre-inĩ yao, nĩgetha mekage maũndũ mothe tarĩ we mara Oh
Twashyize amashuri y'ubuzima tuyashyira mu mutwe wayo. Twese tukigali karande turenga imbonene. Nitugushokera amahani katomuno. Waile drahuri wadi mundera His Excellency our Governor. Kwenda kuhudi ya kanyaga kwenda kuhudi Your Excellency na dirikari ndoramwe dirikari nao mubyukaha hato mwe itegane ya goromuno yako mukomo na specific kane tato muri ya furori tugomba bashimira abireyire mutore yakayibona none tukwenda gwitikira undu uyu umwe ati ithuĩ hamwe nao tũrĩ amathi a muoyo na maitho-inĩ maku Mwathani gũtirĩ ũkĩrĩte ũngĩ amu nĩwe watuĩrire ũrĩa wothe ũtakamũkĩra ũthamaki waku ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa no gũcoka ũgĩtũhe rĩathani rĩa goro mũno atĩ maũndũ marĩa tũngĩenda gwĩkagwo nĩ andũ tũmekage o mũndũ. Twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthura ndungata ici moke meturanĩre na ithuĩ kũmatha muoyo na kũmatha wega waku ona gũcũthĩrĩria ũthiũ waku twĩ hamwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa kũnyiha kũu kwao Mwathani marĩrie ũtheri mũtũrĩre-inĩ wa o ũmwe wao ĩtĩkĩra kwerekeria nyarĩrĩ ciao kũrĩa wega waku ũiyũrĩte mahake ihaka rĩa wĩtĩkĩrĩku tondũ nĩ macũthĩrĩirio nĩ andũ ngiri nyingĩ ma no cokio maiyũrie ũũgĩ o ta ũrĩa wa Suleimani nĩgetha mwarĩrie-inĩ wao mũbango-inĩ wao wa implementation ya maũndũ marĩa mabangĩte mamekage na ũũgĩ ũrĩa umĩte kũrĩ we. Andũ aya Mwathani nĩ tũĩ o ta ũrĩa maandĩko maku matwĩraga mũcukani thũ itũ arariũngwo ta mũrũthi gũcaria kĩndũ gĩa gũtambura na toguo wahoywo nĩ ndungata yaku ũrĩa uma mbere yakwa nĩ tũĩ Ngai nĩ acũthĩrĩrie nĩ thũ nyingĩ mũno amwe nĩ arĩa mamathũire gũtarĩ ũndũ ona mangiuga nĩ mũna twakũhoya atĩrĩ igũrũ rĩa o ũmwe wao na ũndũ wa gũturia maru kĩgongona-inĩ gĩkĩ mangĩgathondekerwo ũũru nĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũkanagarũra ũũru ũcio no ũthatie matakinyĩrĩtwo nĩguo nĩgetha aya monekanage atĩ nĩ andũ mathurĩtwo nĩwe na makahithwo ithagu-inĩ na thĩinĩ wao Ngai ũngĩkona mbeũ ya kwaga gũgwĩtigĩra ũkanamĩcomora o kahora thĩinĩ wa o ũmwe wao nĩgetha thĩinĩ wa delivery of services maheanage ũtungata na ũhoro wa gũgwĩtigĩra na arĩa maciamũkĩra makona ti itherũ ũyũ nĩ ũtungata ũheanĩtwo nĩ andũ magwĩtigĩrĩte. Andũ a Mwathani matiagĩte mabataro mao ma thĩinĩ mũno na mamwe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrwo rĩ matingĩkinyĩrĩka ona matingĩhota gũkinyĩra andũ arĩa mangĩciria mangĩmateithia no tondũ ritho rĩaku rĩonaga harĩa hahitharu mũno cũthĩrĩria o ũmwe wao ũriku-inĩ wa ngoro ciao gũcũthĩrĩria mabataro mao marotuĩka nĩ mabataro ma kĩhiko marotuĩka nĩ mabataro ma ũreri marotuĩka nĩ mabataro ma nyũmba ciao
ona marotuika nĩ mabataro ma matũra manini marĩa o ũmwe wao oimĩte. Mwathani ndukanareke ona ũmwe aconoke. Macũthĩrĩrie twakũhoya nĩ ũndũ wa Kristo mũhonokia witũ. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũtũũraga tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Amen.